Get
yes. Ate producer ngero haria riu rushikeire. Producer kire kitari. Angiona niro sama muno ndimwago aigwa na tondari haha ri. Akarengai hatikire no horo ni twakimurengera. Rwimbo rwega muno ati maundu mara turagerera. Yes. Tukamenyaga ni kirathi kia Ngai. Tugatiga kunuguna. Tugatiga gwicokia. Tumenya ni kirathi kia Ngai. Na Ngai atutwaraga nigetha aturute. Tia tuherithie aturute. Na twarikia guthoma tugatwarwo ikinya riu ringi. Muyi agetwo Kesia wakariuki. Niguo. Rwimbo rwega muno. Kirathi kia Ngai. No tuika producer ni agitugerera. Ambai. No tugucoka hoteli ndikamahe. Yede so turakiambiriria asante sana. Nyambe nyite ugeni mwiroreri witu kuria guothe agitwerera thiini wa thi karibu sana guku kwa Ezra Christian TV muthenya wa gutambura mashabiki ni muthenya wa Wednesday na twirigaine nawe haha kiumia githiru uguo twirigaine o Wednesday na tondu ni kiumia kimwe giakirikia gukihituka ni twaiyuka oro ringi haha uguo hatari no ndu twina gotiga guka gukwira karibu sana na gukunyita ugeni na gutambura na gukuonithia uria wewe wa bata na tukwendete muno makiria nikio tukiri haha ni ndimure ndina thayo citagwo Njoroge wa Mari wikio mwathani amenyereire kaigua ndina thayo mwingi muno na gwitu kuria mwena wa Naikuru Jaki kwina mbura riu tutingiwa kuna kiruko koguo ndingirutitwo ni mbura ona tukadayoka guko kwa nyundi yake ona ndigikinyite na njira iria njega koguo gwitu mwena wa Nakuru City twina thayo na kenete muno mwathani kumenyerera kuhe thabari njega kudwara Naikuru kumaite aturigaine haha uguo gucokia guko uguo nagoka na ngacera kundu kidogo gikwenda kwira Jaki tondu ndimwiraga iko ciothe akagwa thiade wiki ndigukenda gukigweta kuria na kuria thiete no ni gitumitwo ngi Jaki gikugeithia ni mundu witagwo Masi akoragwo kuria mwena wa Gikomba akinjira tukiruta wira mwega mundu witagwo Anton Muiruri nake akoragwo no Gikomba twakiri na ona makinjira wathie ugeithie riu matikui maranjira ugeithie madam ucio tondu ati ntugari twaria kuna hinya muno ati matikoragwo mari manyita kigonjeri na rikiriria gari na ndageithika muno ndwega ni tondu wa kundumira ngeithi na nicikinyite na nikaciamukira na wendo munene. Haya oro ningi ni ndwitwo ni mundu witagwo Samuel Mwangi akuria mwena wa Mai Mahiu nake turaranirie nake ucio ni kwaranirie nake ganjuria turagithie na njira nayo kagweithia na he murata witu muno wikuria gwitagwo Jamaica etagwo Elizabeth Mwangi nake nianjirite ona ndio guku ndio mitambo kuria pete kureheri na tondu wake tutina kingira itari atuingira ne kunyandikira kanjuria kamutara kiingira ndakimira turakiingira ajira ugeithĩria madam ucio umwire titagwo Elizabeth Mwangi na ngoragwo kundu gwitagwo Jamaica. Elizabeth kenaga nĩ wĩra mwega mũno. Thank you muno Elizabeth ngeithi nĩ ciakinya nĩ ndaciamũkĩra no tũgeithanĩrie kũu Jamaica. Na madam ũngĩ bado ndũmĩte ngeithi kũrĩ we nake akoragwo mwena wa Saudi Arabia etagwo Shiku na njĩra atĩrĩrĩ ũnjĩrire ndũmire njĩra atĩ una uge ngĩiguaga ũnjĩrire Jaki nawe niĩ rĩu nĩakĩnjĩrĩte na akagĩtĩkĩra riu we ndiwe okuga kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kana ũregere haha kamera-inĩ nĩgetha mwĩroreri kinya ũcio ũngĩ wa nahau Ezra amenye ndũnyitanagĩra na andũ Shiku nĩ arathiĩ kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari onokorwo kwa ihinda rĩrĩa akĩrĩ Saudia nĩ egũkorwo agĩũka na nĩ mweri 12 Novemba na nĩ arakĩhoya andũ magakĩmũtwara na rĩu niĩ nĩndakĩhoirwo na ndakĩkĩtĩkĩra rĩu nawe ndĩrenda ũregere haha maigue nĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ Jamaica. Shiku akoragwo Saudia no tũgathiĩ mwena wa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Kĩharu tũgakĩgwatanĩra kĩrĩhega mwĩre niĩ nĩ ngakorwo kuo na Njoroge akwa nĩ agũka nĩ tũgagĩtwara no aga gũka niĩ no ngoka aya Shiku nĩ wakĩigua ũkĩandĩke mũrata wayu gakwa etagwo Jaki Njeri tũkĩrutithanagia nake wĩra na thank you muno Shiku Elizabeth Mwangi nĩo marathiĩ na mbere na kũorganize igongona rĩrĩ mũndũ wĩtagwo Ndegwa wa ng'ombe wa Kakamega Bernard Su Mariga na mundu witagwo Simon wa Murera na Tata Monica Kitengera na mundu witagwo Peris Mureithi nio mara organize igongona riri tugagĩkorwo tukimagara kũrĩa tugacemania handũ hetagwo Homeland rĩu nĩguo kanyonia ndiũĩ harĩa niĩ rĩu njũria mbura
na wonjoria na kuria soko mujinga niguo ilikuwa ni ngakuonereria na makiria twihokenge ati nya gukinyanĩria muthenya ucio kogo ngai witu akinyanĩria no nenda no tukonana ndikimwira karibuni sana tuthina mbere kumutambura na Kenja Kijeri yagitwira kana ni mutume ngeithi ijwira tumagwa kaingi umuthe tuge kana ni mutume na twira aitumitwo no na wiki yake nayo irakihana gatia na itunyite ugeni oro nake wow thank you muno Njoroge ndi ndirakomisite muno nikio ndigwa ndina gikeno umuthi to Njoroge Wednesday gikinyite tuonane na makire rutuke tu tugwatanira twikire rugari uyu hamwe mashabiki maitu kuko ni muthenya wa mwanya muthenya uyu kuko ukiri mwega ndigwa wi mwega na kinya tukoretwo njega nake mwiroreri na muthikiria witu ngagikugeithia ni tondu ndiramenya onawe wi hau mitambo-ini thank you muno gwitikira kuwatanira na ithuĩ muthenya wa umuthi no tara mukioi waigua ni muthenya wa Wednesday umuthi ni muthenya wanyu kana nĩ ũcenjetie ũũ nĩ mũthenya wanyu wa kũmũkũngũĩra gũkenanĩra hamwe na inyuĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ mũrĩ a magegania mũno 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 kũrĩ ithuĩ ta Ezra Christian TV koguo ningĩ koretwo ndĩ mwega wiki yakwa ĩkoretwo ĩ njega Ngai witũ agathiĩ na mbere na kũnjĩka wega ũrĩa mũrakĩona na ngakĩra Ngai witũ nĩ thengiũ mũno koguo twambĩte thabarĩ ĩno twĩ hamwe ndũkariganĩrwo gũshare link ĩno na thĩinĩ wa YouTube na gũshare nginya thĩinĩ wa Facebook tag andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka reke tũmũtambũre ndũmĩrĩri ciothe nĩ tũgũcithoma koguo ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka itarĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma comment ciothe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkĩmũtambũraga ta macambĩki a goro a Ezra Christian TV. Yes, asante. Thank you muno muno muno. No kamenyaga ataki ni akoragwo akijigwira woiru tondu ni ndero ni mundu producer witu etagwo Abe King ni gutumite ataki ngeithi agukinyiria na twaiti kinyo ndiciria na tukirikiria koguo wehorera oro uguo na ni nike gatuma ngwacia kwa kiambiria wehorera oro uguo ndamenya haria ndiciria emu ndagwo ndani gacucu no nake nikujirite kugeithia na njira koragwo ndagithika muno muno muno. Aya, karibuni sana tuthina mbere na kumutambura riu rekia ndumiriri yaku hau uguo na tukile live Ezra Christian TV mwena wa Facebook Ezra Christian TV mwena wa YouTube na mwena wa Njoroge wa Mari ona ko tukile live riu rekia ndumiriri ciaku hau uguo ona no twandikire utwira ukwenda kugeithirio ukwenda gutambura no kwenda kumwira atia na hiyo no ngigitwira ati ona we biki yaku ria iragigutwarithirie toguo twakirikia kuga cituri tutwarithitie no tugukorwo tugikena no tukiona ihoru kidogo ni tondu mundu gwitwo Wahome ni mwe producer Wahome ri itwarani nake thimu ri hauja na ndi pole muno kuriwe ni tondu Wahome ni anyitwo na riu akinyitwo ni tukiukwa ndu ni meukagirira anyitwo ni ihoru ni kuigwa nikuigwa twambiriria show atari arakinya studio koguo timunyita ni kindu kiganyititwo ni ihoru na nituke ni pole kuriwe na ke Abe King ri ngeithia no korwo Abe King dina kinengerwo ri acio ni mabundi itwa mitambo ndagitambura uguo ni ndakimugeithia muno ndakimwira atiriri ndageke ugweka twanjia kuina rungi ndageke ugweka kurega reke turithia turikie na hene ore ni njira tigwete mundu witagwo muratako witagwo DJ Pati ndaraiguaga wega na ni njui no korwo riu ni kiguite wega na ni tugutanya kuigua kuma kuri ma fans ya maratwandikira ni njui aingĩ ni anatake uria kana ni akiguite wega ndomererio no iritukinyira tabarĩra ĩno hihi itanagithina niguo na tondu wa rocio nake mundu gwitwo our CEO ni agukijirite ati ndakĩingira kana twakiingira live tutikariganirwo ni gutambura eroreri othe a Ezra Christian TV kundu guothe handu thiini wa thi handu thi yothe haruma uria guothe macambiki makiri our CEO Dr. Naomi mari gwataniro na Professor Mwaniki ni mekugite mukigeithio muno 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 na magacokia ngatho nyingi na cia mwanya itari githimi ni tondu wa gukoragwo mukiri hamwe na ithui gutwirorera na ngiru subscribe na ku like page na we utekite uguo uguthuke ho na ba Facebook Ezra Christian TV ukithio search uguo wone Ezra like page yo nigetha iko ciothe Ezra ino ndu urathi na mbere guku ni uri amukagira notification na ningi mwena wa YouTube uthi subscribe nigetha ona ku ukamukagira notification na uracio ni gikoragwo wi mwega koguo ngeithi icio mwamukire ngeithi icio kuma kwi our CEOs ni makenete ni wira mwega na makauga Ezra ni turari kuraihu na wendi wao na kuria no nikugia thio amen so tondu woro ucio tutikire our CEOs na ithuĩ twakena ni tondu wa kuigua hĩndĩ ĩrĩa mararia haha mafans aitu makaigua ri na tukaigua na ithuĩ ni twarũgamĩrĩrwo na njĩra nene mũno tukimera makirathimwo na
Rocio nĩ mwega mũno mũno. Ngwenda tũthiĩ nĩ tondũ mathaa maitũ ta ũrĩa tũkugĩte tinahota kũingĩra nĩ tondũ wa thĩna wa kĩmĩtambo na macini ici nĩmeraga mafans ithondeketwo na moko ma andũ. Koguo nĩ ithiaga rĩngĩ igakĩrehe kũmenya. No tũcokie ngatho. Yes, na mabundi maitũ gũkorwo mahĩkahĩkana na mĩtambo. No ũhoro ũcio wagĩkorwo ũkĩrĩ mwega mũno makĩria. Ngwenda tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmera atĩ tabarĩra ĩno ndĩgĩkoragwo oro ũguo, ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩre na njĩra njega na njĩra ya kĩhoto. Nĩ kĩndũ gĩtwo Mount Zion Prayer and Retreat Center. Wow. Ĩ mwena ũrĩkũ ĩyo? Ĩyo ĩ mwena ũrĩa wa Salama Estate. Na Salama Estate ĩkoragwo barabara-inĩ ĩrĩa nene ya gũthiĩ Garissa, harĩa wahĩtũka stage, estate ya Makongo. Yes. Kana Ananas Bolton njũĩ ĩkĩrĩ ngumo biũ. Ananas Mall. Warĩkia kũhĩtũka hau no mita nini. Mwena waku ũrĩo no ngĩhũra thimũ o yothe ĩrĩ nginya ĩrĩ thĩinĩ wa screen itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũheo ndũmĩrĩri makĩria na kũu Mount Zion no twamerire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na no tũkwenda kũmaririkania no nĩ handũ hega ha ihoero koguo no wĩtue itua ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndigũkorwo ngĩthiĩ handũ gũthiĩ Mount Zion ngahoe koguo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ũtinde kũu nja-inĩ cia Jehova ũkĩaranĩria na Ngai waku na marĩhi no ciringi tu ciringi 200 no ngĩkĩenda gũgĩthiĩ ũkĩrare kũu kĩgĩe na ihinda rĩaku wĩ wika kana mũkĩrĩ na mũrata kana arata maigana ũna bathi wĩkĩrĩ kuo wa gũkoma kũrĩ kuo no ũtukũ ũmwe nĩ ciringi 500 thogora mũbacĩrĩre mũno ũguo nĩ tũramũnyita ũgeni mũno kũrĩa Mount Zion Prayer and Retreat Center mwena wa Thika ĩtĩkĩra gũka ũgĩe na experience yaku njerũ ya kĩrĩma kĩa Ngai. Wow, thank you mũno Jackie Jerry tondũ gũtwĩra ũhoro wa Mount Zion. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno hingo ciothe na to ĩno na nginya tabarĩra ingĩ nyingĩ cirathiĩ na mbere gũkũ kwa Ezra Christian TV. Koguo karibuni sana. Ndũmĩrĩri nĩ njũĩ nĩ mũikĩtie na no mũrathiĩ na mbere na gũikia na ndĩrenda tũkĩgwa Jackie tũkĩgwa ndũmĩrĩri-inĩ gũthoma tũkorwo twambĩte tũgaratĩte mafans aya aitũ nĩ atĩa na atĩa tũgĩkaga nĩ tondũ mwena ũyũ nĩ ndĩrona nakuo tũkĩrĩ na maũndũ mega makĩrĩ haha ũguo na no wega tũkĩmatangathe nĩ tondũ no maitũ tondu ndarora haha nĩ ndĩrona Ezra Christian TV nĩ maraheana offer na kĩndũ kĩrĩa mara offer nĩ ũhoro wĩgiĩ live coverage live coverage ũhoro wĩgiĩ mohiki maũndũ mwanya mwanya ta mathiko ũguo indo ta birthdays ta rĩu mũndũ mũrata ũcio wakwa gwĩtwo Shiko Shiko korwo nĩ arakĩbangĩte wega nĩ tũngĩkagĩthiĩ ukioya igongona rĩu rĩake na rĩu ndakĩrwo mũcerere agĩkorwo na ũndũ ũcio no wega kuga tũngĩigua tũtĩkĩte mũno gũkorwo tũgĩkava event ĩyo koguo Shiko Shiko ũgĩũka marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno tũhũrĩre namba citũ cia thimũ kana warĩrie Njoroge wa marĩ ũtũhe ihinda rĩu tũkorwo twĩ nawe tũgemie na twĩkĩre igongona rĩu rĩngĩ na andũ arĩa angĩ othe marakĩrĩ hau marabanga magongona mao nĩ tũrakĩruta wĩra ũcio na thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre mũno mũno makĩria otherwise thogora ũrĩa ũheagwo kwa Ezra Christian TV wĩgiĩ kuoerwo magongona maku ona gũtangathĩrwo gũtirĩ thogora ta ũcio ũkawĩigua kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa station icio onaga maũndũ ta maũthoni ta church opening kanitha rĩngĩ kũhingũra kanitha igongona o rĩothe ordination nĩ tũrakorwo tũkĩruta wĩra ũcio gũkũ kwa Ezra Christian TV na thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre ũringĩtwo na ithanwa ũringĩtwo na ithanwa ũkaringwo wega biũ biũ na andũ arĩa moyaga ti andũ a kwĩga andũ arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ ti andũ a kwĩga nĩ andũ moĩ wĩra ũcio na mathomeire oroho nĩ tũra advertise mawĩra ũngĩkorwo na wĩra ũngĩkenda kũ advertise imenyithia icio kwanĩrĩo rĩ wendagia manyũmba nĩ wendagia broti ona imenyithia ingĩ nyingĩ ũngĩtũrehera gũkũ gwitũ nĩ tũgũgũthondekera thogora ũcio na kĩmenyithia ngwĩraga warehe kwa Ezra ĩkoragwo ĩgĩthiĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ nĩ tondũ Ezra ĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ tondũ gũkũ twĩ obici ya Nairobi Kenya bũrũri-inĩ wa Kenya no headquarters itũ ci kũndũ gwĩtagwo Boston bũrũri-inĩ wa Amerika koguo kĩmenyithio gĩothe ũngĩtũrehera gĩtithiaga gũkũ Kenya kana gĩgathiĩ Amerika iki thiaga kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ na ũhoro ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ mwega ngwenda tũgwe ihenya-inĩ mũno Jackie mwena wĩgiĩ ndũmĩrĩri angĩkorwo mwerekeri witũ mwena wa Ezra Christian TV kwĩ ndũmĩrĩri ciĩkuo YouTube kana Facebook no tũnengererie nĩgetha tũkĩnyite andũ ũgeni andũ ake na Jackie nĩwe ngwĩhokera mwena ũcio nĩ ndĩrona macambĩki maitũ nĩ mambĩtie gũka
na tugakimunyita ugeni ni hindi turambiria kugumutiria cerere koguo etanai okai tugenda mahinda maya twi hamwe na tukigwa rugari turi guku studio tukimenya muri hau mwena ucio mitambo-ini itu yeri thiini wa Facebook ona ningi thiini wa YouTube. Nindiracokia ngatho ni tondu ndrona Beatrice Njenga araiga shabiki just checked in ukumwira ati ucio ni akinya haria hagiri ni akinya haria karibu sana uko nyumbani niguo ngona Pastor Samuel Kamau araiga ni uyu haha karibu sana Pastor Samuel Kamau na nituragikena muno araiga we ni shabiki namba 777 karibu sana ngona Masinjogu araiga niko ndani sana geitheka muno wa Priscilla Wajiko Susan Maina ni ndamugeithia rigi akoiga Njoroge wa mari na Madam Jackie mko aje Njoroge wa atia ni ndi mwega muno Njoroge ni mwega biyo na ndi mwega muno Masinjogu na ni thengio muno ni tondu gukorwo mitambo-ini hamwe na ithe ndona Rachel Wajiko no ni Pastor Rachel ni mwe wito muno atho mama Masinjogu kamura good morning ekuri Alabama. Good morning, Masinjogu nitwageitheka gukorwo ni muthenya urathie gutuka no ngeithi ciani ni cigikinyite na nituracokia ngatho nindirakiona Rachel Wanjiku na niwe gukwiraga ni umwe witu muno ni Pastor Rachel Wanjiku na ni akoragwo na tabarira ni akoragwo na kihunjio guku thiini wa studio citu Divine Reconciliation ire yokaga muthenya wa Wednesday thaa 4 cia rucine ndungata ya goro muno hau koguo no weroragire tabarire o Wednesday kuma thaa 4 cia rucine na nyuri tuikaga wa gukirathimo ni ndungata yo ya Ngai mwena wa Njoro mari kurerwa atia guku uri gwakanite mwaki na tuguthi na mbere na guthoma ndumiriri ici gacendi kanya hururu nikarwa akiri mitambo-ini Esther Wakalofia akoragwo mwena wa sound ya akiri mitambo-ini akaga mkopoa sana wow thank you Esther Wakalofia tiwe ukopoa mko ko ni ithuĩ Njoroge haya ya gugu Esther Wakalofia kiga haleluya ena mundu witagwo Esther Kobla onake Esther Kobla ndirakimenya akiri na igongona ria gucokia ngatho no date ciake ni cio itakiririkana wega guo Esther Kobla gukorwo no uririkane no twire nigetha twire ma fans igongona riaku ni riari na tukorwo twikena na Esther Kobla nayo kikigwa no wende gutuhe wira ucio ukava live ku no tukorwo twikena muno twita Ezra Christian TV wira ucio tuhe na mari maitu ni mafasirire ena mundu witagwo Esther Kobla ndagwa kwa ini sana Elizabeth Mwangi niwe tukwete oro wake ni akundumeire ndumiriri na ganjira kugeithie muno akatwira akorwo kundu gwitagwo Jamaica muini wa ina gatene itu aina ku Jamaica Jamaica Thank you muno tugeithanirie mwena ucio wa Jamaica asante sana mko top sana thank you ucio ni Elizabeth Mwangi Karo Kamau anasema ako tuned sana thank you muno Elizabeth Mwangi ndakiona aigira ajitie guta kumeta na Elizabeth Mwangi ni umwe wale mara organize event ya shikoshiko ile tugakorwo tugithii kuria mwena wa Muranga kundu gwitagwo Kiharu Paris Mureithi onake mwe wa aria tugakorwo tugithi nao nake ndakiona akiri mitambo-ini ndanatwire kunijwirigie na ibasa na ku ugono wega ikorwo itumenyithia nijuni mucera ngigoma anasema ako in sana thank you Elizabeth Mwangi anasema present asante sana Paris Mureithi thank you muno kuwa TV kama kawa thank you usoni Elizabeth Mwangi Esther Wakalofia team sound ya kujeni hii kipande asante sana Metafio thank you muno Paris Mureithi ni doka karibu sana Paris Mureithi ako in sana shiko okandi ule to mundu witwa Elizabeth Mwangi na ibasa well represented thank you usoni Paris akora akarwo na ibasa mare lulu na uko magari wo maniko ajira Njoroge wa mari thank you muno akiwa akiri na ibasa na akiri represented adu muno cio wa na ibasa Teresia Kamau akiri mitambo-ini thank you muno akoragwo mwena wa Saudi Arabia na mundu witagwo Elizabeth Mwangi aragita keti wa Paulo keti wa Paulo ni muini thank you muno ni ule kaega ni kumwita ndiona aba mamu witagwo Jane wa Chicago akiri mitambo-ini radimo muno aba mamu wikuria mwena wa Chicago ndiona mundu witagwo Mbuma Bli Jambi Njoroge wa mari oi no gutaneta ni na niteteka thank you muno mundu witagwo Reverend Francis Gogi
wako ule mwana wa Thika Elohim Church. Nasema watching you from Thika Kisii Estate. Asante sana. Thank you. Detika na deru be mwega muno usone mbuma mkulimbling jabi. Asante sana. Reverend Gogenda ako na huko to haka tao tune choro usone mbuma mkulimbling usio na litoa yake akanikira. Paris Mureithi, thank you. Reta mundu witagwo tata Monica wa Kitengera, ugetawa Ngope wa Kakamega na ugeta Katamso. Thank you. Joroge wa Mari, ndetika thank you muno agikama ndigo itwasi on mara to Paris Mureithi, thank you muno. Yana mundu witagwo Reverend Francis wa Salamia, members wa Elohim Fellowship Ministry. Thank you muno Jackie ne damina gedisi mego dinapira na nega na bude kutolea maere tabuti ya wikirukite todo ndo natasia homia Paris Mureithi nake areta Judy Jonti na akoiga mamake Patu Johnson onake atonya mitambo-ini na makiri hamwe na Joseph Kungu wa Doha Qatar magakiuga metundi ucio ni Buma Blibli Jambi Paris Mureithi thank you muno ni wira mwega raruta Paris Mureithi ni ugitaga mashabiki maitu nyaratwitira Sheiks Justin na geta Dara Kadara Elizabeth Mwangi araiga onake no gwitana areta nakaiga Zipi Mushemi onake oke mitambo-ini muthenya wa umuthi oro hau agagita tata Monica wa Kitengera Meta bio ni moke mitambo-ini na mwakinya ona o matugeithie tukimenya ni magikirikia gwikinya mitambo-ini ndona Francis Ngugi onake araiga together with you from Thika Kisii Estate. Thank you muno ni gukora mitambo-ini Zipi Mushemi no aratwitera Elizabeth Mwangi akoiga asante sana akaiga Bungoma tuko ndani. Asante sana. Oidenzie Bungoma. Ndona Catherine Njoroge haha ni aratu wewe onake tumushokerie kibisho Nangi ma Alice onake aratwire mitambo-ini muno akaiga goko no akinya goko tafari na tabura mashabiki thini wa Ezra Christian TV kakiona Karo Kamau na kiraiga niko ndani sana agakiuga ngima aroria aya ni akinya abagaiga aya ni oyo ni Njoroge wa Mari bakiri na Jackie Njeri niturakunyita ugeni goko Ezra Christian TV tafari ya gutabura mashabiki na tugigotabura tashabiki witu. Thank you muno ngima Alice ni Elizabeth Mwangi araiga Njoro wa Mari geithiria my sister Zipi Mushemi ako mitamboni sana. Asante sana Zipi geitheka muno gona ngima Alice araiga nie higodirari ya sapa tibende hindi arari ya sapa no wega tumenye aratwirorera kuma mwena uriko urari ya sapa mwena uriko niguo tugoro tuikena muno makiria na ni akuretie kai comment ya koitaragi kinya rucia no aritia gucigwa ngima Alice na habu godona ya Grace Nyambura ni aratugeithia muno kule mwana wa Seattle USA aya tuthie na mbere ngima Alice ariga Extra Cobra niwe wadehe guku ageni matara kai ageni matarageithio geitheka muno tura mashabiki bari baingi ni tuka twakinyirira hau araiga nie ndaga gutamburwo thiaga fiu Otabura muno Gemaris thank you karibu sana DJ Party na toka koro tukiuga hau mbere ati turamenya andu aigua wega no twende gukoro tukimenya kana riu wi sawa twandikira no tukoro tukena sana na nyarato mageithira ndageithika muno Grace Wero akaiga ndani kabisa Grace Wero United States of America akaiga Grace Wero na akaiga watching na gatugeithia DJ Party akaiga salimia ngima on air Ngima Alice wageithio muno ni DJ Party na ngima Alice akaiga ndathie kurura nie guku ageni matire chair Eke gasa dukamake netwa ukinyira ntwa kugeithia ni wega muno ni ukinyira ndumereria kwoguo nikio tutakumithomera Elizabeth Mwangi ariga Alice Mugai onake oke guku Zipi Mushemi no aratwitane tuthiete wega muno ndumereri na benda gucituma na no tuguthi na benda gucithoma no kugishia ni mahinda mega tukembe tukude ya mai tucokereria tuthaita ritari hara yutwambe tuigue ruboro mundu witagwo Sege wa Wili ndakaire Jehova tugucokereria ni njitagwo Njoroge wa Mari ni geto Jackie Njeri tukaiguthiara mitambo yo I'm
Yes. Haya, thank you muno tafarira ni agutambura mashabiki station ya Ezra Christian TV ni jetagwa Njoroge wa Mari Mari ngetwo Jackie Njeri wakonyita ugeni na njira nene muno na njira ya magegania tugakwira thina mbere na kurekia ndumiriri yaku hau uguo na comment yaku hau uguo thina mbere na guciana murata na twagikwira ati tukili live mwena wa Ezra Christian TV Facebook o ndumo na YouTube na nginya mwena wa Njoroge wa Mari Mari thank you muno gacokia ngatho nyingi na ngatho cia mwanya ni inyu uguo murathi na mbere na kuingira kaya murathime mwena wothe wa Facebook na mwena wa YouTube thini wa Ezra na mwena wa Facebook Njoroge wa Mari Mari kamwira karibuni sana tuthi na mbere Jackie na kwa tabura andu aya tondu muthenya uyu nuwa tutira kwaria muno no riguo na tukimatabura no tugaikara tukimeragira maundu mega na nikio ndenda ngakwemera tabarira no irugamirwo ni kindu yuto Mount Zion Apuria Center nyumba njega nyumba ya ihoero kuria mwena wa Thika Salama Estate na Mount Zion Apuria Center ni mweya kana ni kiga kimwe kia Ezra koguo ungikigwa ni kwenda guthia handu hega andu kwaraniria na Ngai waku kuria Mount Zion Player Center twina kundu kwega kundu kuhoreru na marihi namo ni marore na ni mabacirire no uthie utinde na winuke na no uthie urare maundu mothe ni macugurikirwo waigwa ni unyua tomai turia twagutherukia wik maundu mau wi murore waigwa ni uguthie wende kurara handu hega waigwa nginya ona kaba wikarage ku maundu mau ni marore na ni kundu kwega no gitirio kirimu sawa Mount Zion Player Center kuria Thika Salama Estate
na ukirora thiini wa show citu ciothe hena bana ya ugu na hena basi hau ukihura namba icio ni ukuheo mwerekera mwega uria uguthie na kubuku na wiro kana ni kuihure kana ukinyitie ha na niri ubatie guthie na ucio ni ukorwo ukiri mwega kundu kuria tukoragwo na andu ega muno na bata na manyitagirira andu atukaigua ngumo njega muno tondu ndamenya mundu witwo brother Eric akiri kundu kuria watha 24 mundu witwo Sonia nake akiri ku uguo tukamacokeri ngatho nyingi na ngatho cia mwanya ni wira ucio mwega marathi na mbere na kuruta Jackie tumenyithie mwana uyu niki na kuku no kiririkanio kirene muno kuri macambiki maito ati ithu ta Ezra Christian TV msimu-ini uyu ni turenda kindu tureta kana offer kindu tureta offer ya mwanya muno hari package citu ciothe ira tukorwo tukiofa tuikaga kindu gitagwo live coverage we ungikorwo ukienda uhiki waku uthoni waku birthday ya mwana waku uthoni kana igongona oria muthemba onoriku rikorwo rigikinyira andu aingi oria kwahoteka aria matangihota gukorwo mari hihi kuri igongona riu rirathie na mbere koguo ithuĩ hau niho tukageta Ezra Christian TV tugaguteithia kumemerekia igongona riu na rigatamburuka rigakinyira andu aria othe we ungienda makinyire kugerera mitambo iria we mwene ungienda tuhuthire koguo ithuĩ ni turaheana offer ya mwanya muno ta Ezra Christian TV hari maundu macio mothe megie live coverage ona gikoni kanitha-ini service cianyu mukono mwende service ya muthemba tocio ithu ta Ezra Christian TV no twende kunyitanira hamwe na inyuĩ tukirutithania wira ucio twi hamwe tukiga marĩhi maitu mothe makĩrĩ thĩ mũno ndiraheana kindu gireta discount koguo itikira kuhura namba citu cia thimu iria cirĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ona ĩrĩa ĩrathi na mbere mahinda maya warora hau screen-inĩ itũ nĩ ũkuona namba ĩrĩ hau ya thimũ wahura namba ĩyo nĩ ũgũtuĩka wa kwamũkĩra information muno makiria ĩgiĩ igongona kana wĩra ũcio ũngĩenda ũkorwo ũkĩruta oroho nĩ tũĩkaga kĩndũ gĩtagwo adverts na gĩthũngũ advertisement tukageria kana tugakinyanĩria ũhoro wa gũtambũrũkia wĩra ũcio we ũraruta kũrĩ andũ aingĩ o ũrĩa kwahotekeka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona ningĩ nja ya bũrũri ũyũ kũrĩ macambĩki maitũ mothe koguo we wĩna wĩra waku biacara yaku kana event o yothe wĩnayo na no wende ona post ĩyo ĩkinyĩre andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ tũgũtuĩka a kũnyitanĩra hamwe nawe tukĩrutithania wĩra ũcio tukĩrĩ hamwe. Aya, asante sana, thank you muno Jackie Jerry ni tondu wa gutumenyithia ndeto iyo na koguo riu hau twatigira mwiroreri witu na mundu wothe uratuthikiria ati wina igukona ria muthemba ucio no akorwo agitukinyira na njira iyo kuitukira namba cia thimu o icio cirio hau thi wa screen yaku ukihura namba icio ni ukorwo ukiheo mwerekera mwega no nginya no horo cio wake wata waimenyithia mundu ukiri na kimenyithia giake giturera na guku igukorwo wikwira na gwira guku gioka iguthie kundu guothe thiini wa thi tondu Ezra ni iguagwo ni international niguo iguagwo kundu guothe thiini wa thi no headquarters itu cikoragwo kundu gwitwo Boston koguo andu aria mukiri kuu mugikenda gucerera headquarters itu mukiri karibu sana mundu witwo Masera Bigajo ndia kimona hau ama Grace Nyambura akura Seattle mundu witwo Grace Beru matiri muthenya umwe macerere kure magatuoka guku tu mashabiki atabura shabiki atuka kumenya headquarters yao ni iriku huko bũrũri-inĩ wa America. Asante sana tũrathi na mbere na gũkĩmũtambũra na gũthoma ndũmĩrĩri cianyu na tondũ nĩ ndona andũ erĩ kana atatũ matũhoya rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Zippy Muchemi no nyende mwerekeri wakwa agĩkorwo no wanyonere rwĩmbo rwa Zippy Muchemi ona kaba twĩrĩkia naruo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Zippy Muchemi nĩ ndamwona haha agĩtwĩrorera ndona mafans erĩ kana atatũ matwĩtia rwĩmbo rwa Zippy Muchemi oroho atwethera rwĩmbo rwa Zippy Muchemi na Zippy Muchemi atwĩithani kũrĩa Bungoma ĩye mwena wa Bungoma no nyende tukorwo ningĩ tukĩonio ndũmĩrĩri tondũ ndĩrona mwerekeri wakwa nĩ ndarethana na rwĩmbo rũu reke thome ndũmĩrĩri iria cimwena wa Njoroge wa marĩ kamũiria arĩkie nĩgetha nawe tũikie mwena ũcio wa Ezra tũrore nĩkĩ gĩkinyĩte mwena ũcio mwena ũyũ wa Njoroge wa marĩ Zippy Muchemi no wende akĩona ũguo nĩ ndagĩithĩka mũno nĩ kũgeithĩtio hau mbere agakenagia na ngima arĩ ciakiuga rĩu nĩ twaiguana biũ nĩ tondũ nĩ mwandambũra asante sana anaitwa DJ Pati akawa present niko fine degio ni atwira rĩu sawa naweza angusha shu moto sai degio muno urai muthuri wako okay adigusile na huko Maria Moyaki degio nĩ tondũ mũndũ wĩtagwo Ngema Alice Elizabeth Mwangi nichezee Ngai arokũrathimaga by my sister Zippy Muchemi nikio ndauga twetherwo rwĩmbo
na rukioneka ru Ngai arokũrathimaga rwa Zipi Muchemi nĩ ruo rwega mũno makĩria o thũrũ akega o rũrĩa rũkuoneka o ruothe rwake ciothe nĩ njega na nĩ ciake Teresia Kamau rĩ gũkũ to arakĩhũra akĩrora na igũrũ Shiko Shiko ũrĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ kwao kũrĩa mwena wa Mũrang'a nake ndakĩmuona akĩrĩ mĩtambo-inĩ gĩthĩka mũno Shiko Shiko na tũgĩire na mũndũ ũngĩ ũgatũtwara ũguo koguo ũkĩongerere mũkebe ũmwe wa mbembe tondũ hau ti nuthu mũkebe yokorwo kwaruga gĩtheri wongerere mũkebe mũgima na rĩu agĩtwĩta taro Ezra nyakĩgĩa na ihinda rĩa kũmenya awahome wa ũngĩhe Ezra wĩra ũcio rĩ awahome wa ndĩritũ na andũ angĩ aingĩ tũkoragwo nao gũkũ IB King ndĩ ndigakorwo tũkĩrĩ kũu ũguo na ũcio nĩkĩrĩ mwega mũno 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 na ũkĩgĩthĩke Lucy Mwarĩ wa Nyox kũrĩa mwena wa Dubai nake ndakĩona akĩrĩ mĩtambo-inĩ gĩthĩka na tũgeithanirie mwena ũcio wa Dubai Ngima Alice Njoro tũgeithie Ngima akorwo nĩ ekwenda thayũ okorwo nĩ kwenda thayũ Ngima Alice geithĩka na nĩ kwenda thayũ na nĩkĩo tũkũgeithirie tondũ ithuĩ tũrenda thayũ thengiũ mũno mũno geithĩkai ũcio nĩ Lucy Mwarĩ wa Nyox asante sana Caroline Nyambura ekũrĩa mwena wa Bahrain thengiũ mũno mũno ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ asante sana John Kanga thengiũ mũno mũno my brother na ndiramenya wĩ mwena ũrĩkũ no ingĩakorwo ngĩgĩkena mũno mũno ndiramenya kana wĩ flyover kana wĩ Naikuru kana wĩ nakũ twĩre nĩ tũgũkona ndakĩona agĩtwĩra good evening geithĩka good evening haya thengiũ mũno mũno kona mũndũ wetwo Koki wa Mwangi akauga hello too Koki wa Mwangi tuned from Manama Bahrain Manama Bahrain asante sana Tata Monica wa Kitengera wewe ni kabisa asante sana geithĩka mũno mũno Tata Monica wa Kitengera nĩ ũmwe wa arĩa mahubĩte igongona rĩrĩ rĩa gwa Shiko Shiko riri nĩ ũmwe wa arĩa marĩhubĩte riri na nĩ ũmwe wa arĩa maraorganize geithĩke mũno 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 Alicia Liz nĩ aragĩtwĩrorera asante sana Tata Monica rauga ako in sana asante sana Koki wa Mwangi ndani asante sana Tata Monica kagwa ndani asante sana tuned in from Two Rivers onake mũndũ wĩtagwo Blessed Ezekiel my brother nĩndamenya twĩkĩrĩko nĩngũgwĩta mũthenya ũmwe ũtũcerere gũkũ kwa Ezra na ũgĩtũhe kiugo nĩ njũĩ ũkĩrĩ ndungata ya Ngai na twĩkĩrĩko ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na hau thutha wa hama ũguo ndiriganĩirwo karĩko gaitũ karĩ ho asante sana Shiko Shiko rega Saudi Arabia wako tuned sana asante sana thank you mũno we ũrathiĩ na mbere na gũtwarĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ona gũtuĩka na mathaa magĩthiĩte o gũgĩthiĩ na tũramenya tũtigũkenda gũikaria atabania kana maproducer aitũ mũno gũkũ korwo nĩ ithuĩ na Jackie no tũhurũke mashabiki maitũ tondũ tũtikĩrĩika no rĩu ithuĩ tũngĩkĩria mathaa haha tũgĩkorwo tũkĩaria tũrĩika gũthirwo na tondũ ũhoro ũcio ngwenda mwerekeri wakwa mwena wa Ezra Christian TV YouTube kana Facebook ndũmĩrĩri iria cikuo atũnengererie nĩgetha Jackie Njeri agĩtũthomere hagĩkorwo nĩ hakĩrĩ okay nĩ ndakena mũno Njoroge nĩ ho tũkinyĩte na ũndũ ũmwe ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ ndĩrona o hĩndĩ tũroka thĩinĩ wa tabarĩra atambũra macambĩki no nginya hagakorwo na cambĩki mũno tikana wonete kaũndũ rĩu ona nĩ erũ acio macambĩki erũ na koguo nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno we cambĩki witũ nĩ gũikara no ũkenete no kaigua no wende gũtambia mwago ũyũ kũrĩ andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka koguo amũkĩra ngatho citũ mũno nĩ gũikara mũgĩtũteithagia gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka tondũ ũcio nĩguo wendi witũ ta Ezra Christian TV nĩ ndĩraĩkĩra nĩ kuona Keiru Karori araiga ako ndani sana na aratwĩrorera kuma mwena wa Naikuru tũgeithanĩrie mũno kũu mwena wa Naikuru na ũgĩtwĩtanĩre o ũrĩa kwahoteka tabarĩra ĩtanarĩkĩrĩra no tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu gũkũ Ezra Christian TV rĩrona Dorcas Ngogi araiga ndani sana akaiga nĩ mwathakara makĩria twathakara ningĩ mũthĩ ningĩ no mũthĩ nĩ twagira Dorcas Ngogi na tamũrie kana arĩ okwa mĩtura Dorcas no wega twandĩkĩre hau twĩre kana ũrĩ kũrĩa mwena wa mĩtura tinye ndoria nĩ Njoroge nĩ ndoria koguo no wega ũgĩtũmenyithie na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere tũgĩkĩenjoyaga mwago ũyũ aya asante sana Elizabeth Mwangi nĩ kũriganĩirwo atĩ nĩ gũtwĩra from Jamaica well represented asante sana Blessed Ezekiel amen nĩ hau twakorwo tũkiuga nĩ tũgũkũmwĩta oke gũkũ agĩtũhe kiugo mũthenya ũmwe wa mĩthenya hĩndĩ ĩrĩa tũgũbanga ũhoro ũcio nĩ mwega mũno ngwenda mũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu tũtanatiria tabarĩra ĩno nĩ tondũ mathaa namo magĩtũteng'eretie gũtũteng'eria tũkwenda gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno o nĩ ũkwenda ũkĩmenya atĩ nĩ ĩkoragwo ĩndũgamĩrĩre kũna
ni Mount Zion Prayer Center nigetha ngorwo na nda gutuka mwena uri ungi ando ndumire cigano na cia andu itu akuria mwena wa United States aria mari hakuhi muno na headquarters citu niguo ndengi muno Njoroge turakimuririkania ohingo tabarira ino na iri ingi citu ciothe ikoragwo irugamirirwo wega ni Mount Zion Prayer Center kirima gikiri kuria mwena wa Thika barabara-ini nene ya guthii Garissa Salama Estate haria warikia kuhituka Ananas Mall ni joine iyo ni ikiri gumo muno ugithii na barabara ya Garissa mwena waku wa motho ikiri hau mall nene muno warikia kuhituka tu hau Ananas o hau mbere kidogo mwena waku orio hau niho bara ya kuingira ku Salama Estate na ku ni kuo kirima kiu kia Mount Zion Prayer and Retreat Center nigikoragwo nitugugikuthaitha we ugienda gukorwo ukienda kumenya uhoro muno makiria wegie Mount Zion Prayer Retreat Center niundu waku we mwene kana hihi andu aria mugikoragwo nao mugitungata nao kanitha-ini kana arata aku gikundi fulani mukoragwo muri nakio take advantage ya mahinda maya thini wa screen itu tabarira ino itu ya muthenya wa umuthi hari na namba iri hau ungihura na mbeyo ni ugutuika wa kwamukira uhoro muingi muno makiria wegie Mount Zion Prayer and Retreat Center koguo no wega kumuririkania na kumuringiriria muno uhoro wa mahoya muno mahinda-ini maya twehitha kwa Ngai maundu maitu no mekwagirira na nikio ithuita Ezra Christian Ministry twikirite uhoro ucio haria kipaumbele haria mbere muno tukoiga no twende tuige handu uguo hega hategwo muno uguo nigetha we na nie tukagea na ihinda ritu na Ngai witu koguo hura na mbeo ya thimu ikiri thini wa screen itu muthenya wa umuthi no gutuika wa kwamukira uhoro uria wothe ungikorwo ugibatario niguo nawe urikie gwikinyia kuu mwena wa Mount Zion Prayer and Retreat Center. Aya asante sana thenge muno Jackie Cheri na tondu wa gutumenyithia uguo gwiraga guikagiria rimwe ni tondu nimenyaga ati we ni uthite kuona ukahura ndeto yo mukonde nija kilio kuona uri ndio na time nene kugira muno makiri niguo na no tugucoka kuu shaikuhi na tukorwo tukihost show ino itu mwena ucio nigetha na tukimera uhoro wa Mount Zion Prayer and Retreat Center makorwo makiona ni kuguku turaria uhoro waku koguo ndukehere mu mitambo-ini ya Ezra Christian TV ni tuko twikumenyire ni muthenya uriku tugukorwo tukiri mwena ucio wa Mount Zion Prayer and Retreat Center nigetha onayo ge na mweke wa kwionera kugu kihana atia kutugathagiriria oro ne twakwira twita Ezra Christian TV ni turakwe offer ya ukorwo tugikava igongona riaku rio live coverage twakwira na mathogora maitu ni mabacirire mahuritwo ithanwa wega koguo no tugerie umuthi na ndukerira tondu turakava kindu ta mohiki mahoro wigie mathiko birthdays dowries na makanitha kuhingura na magongona mangi maingi thogora witu ni mubacirire na nduri kundu kuu ukaigua thogora ta ucio koguo we urahariria igongona riaku na wende rigakavwo tugerie umuthi na ndukerira Ezra Christian TV wira ucio ni turakurutira na ngoro emwe na tugakurutira wira utakerira kumania na riu o nginya tene na tene oro Ezra nirakwira ati ungikorwo na kimenyithia giaku we mwendia wa migunda mwendia wa manyumba we mwendia na wa ngari ona wina mukawa waku ngera ukorwo kimarketi uko kwa Ezra Christian TV mirango riu ni mehingure na mathogora maitu bado nduri wa maigua kundu kungitwa ikora karibu sana kwitukira namba icio cini wa screen yaku ungihura namba iyo ni ukorwo ukiretherwo kwa uhoro makiria uko ni Ezra Christian TV tabarira-ini ya gutambura mashabiki ni tukurehagira maundu ta mau mega uguo uguo ndugathiurage mutamboro na hanini na we utari ura subscribe Ezra Christian TV uguthuke hau na wiki uguo na we utaraikite page itu uguthuke hau na wiki uguo na uhoro ucio ni ukorwo ukiri mwega muno makiria Jackie Cheri ndona mundu witagwo Grace Muso ni akigira mitambo-ini asante sana Grace Muso tugitangirie kuria ukiri thank you muno ni gukorwo wi hau mitambo-ini na njoi wi muini ndio kintu gathaka rwimbo rwaku ni tondu mathaa maitu ndona producer atwakiri signal uguo akamenukia rimwe akamenukia ringi ni tondu mathaa ni magitutingikaga ni tondu macini citu uguo cikwambite gukirehe gathina kidogo no oroho no tukera gwitambura aria tukwira good morning aya othe guthoma hau uguo kwao ni good morning atongoretio ni Karen Wangari ari mwena wa Boston Charity ya kuria mwena wa Indiana na Susan ari Baltimore Sylvia Alabama Miliani Tacoma Alice Wakinyu ari Kansas Alice ya kuria North Dakota Alice ari Boston Charity Nyawira ari kuria mwena Charity Nyawira Reverend Lady ari kuria mwena wa California Dr. Okay, Damaris Gadesa mwana wa Boston Alice Wagita kuria ari Baltimore William Mobi ari Boston Maitola ari mwena wa New Jersey Pastor Ann ari kuria Hawaii Los Beto
ari kule mwana wa Boston, Mary Joshua ari Boston, mudogo to Agnes Kangere ari Boston, Patricia ari kule Virginia, maito Jenny Jogo ari Florida wito wa Kenya, noko ni kule to Kansas. Pastor Paul ari mwana wa Seattle, asante sana. Mudogo to Dr. Naomi our CEO na Professor Moneki magidike muno makeria. Mudogo to Grace Mwaura numuini agidike muno ari mwana wa Boston. Esther Karanja agidike wa wina wa gitahi Bedi Kingaki Bedi Dirangu odomo na Bedi Gakongi othe makigidike ruce diongo gidike nawe Eliza Washira wa Kiratu aliko na mwana wa Alabama, Ketirudi wa Gashau Jeni wa Chicago, Evangelist Felista Wangari, Jeni ya kule mwana wa Georgia na Jeni ya Maryland, Bedi ya Missouri na Bedi wa Kansas, odomo na mudu itago Mili Chomo na Esther wa Karaja. The makigidike na mudu itago Evangelist Mili Jau agidike ali mwana wa Orlando, Florida. Dumana Evangelist Francis Jao onake akigidike ali mwana orosio wa Florida. Betty Mwaura agidike ali mwana wa Alabama. Ndoito Violet Wajiro agidike ali mwana wa Indiana. Dumana mudu itago Gresira Kariuki agidike ali kudu itago Spain. Na tondu ndake na kuna mudu wa kule mwana wa Atlanta Georgia. Waikira akigidike muno etago Grace etago Miri Njenga. Miri Njenga agidike muno wakora tukirikiria tafaria itu. Mada marite gudi Miri Njenga agidika no tugije mudu utago Miri W Joroge onake ali monosio wa Atlanta Georgia na David Komo onake ali monosio wa Atlanta Georgia. Masi bagwi wajoguri tukimutumeke idiku mudu utago Betty Mwaura atogidirie mudu utago bagwi mubuke wa Kiratu na Susan Maina agidikira ugu Gresberu thegi muno ndo na message yo wanyandikira yakora alimento ndo utumenyithie ugo twakena nigukorwo ngira murata we wakwa ndega ite ngi ndariganirwo njoro tondu hindi ciothe tugiaga kiriko rafu ndikiriganirwo hathiaga mothe ndikuriganirwo nigukwira ugo na tondu ndakiona mathaa magithite guthie ndiamenya kana be kindu wamukirite mwena ucio ni ndomirine yathi na mbere na guka yes koguo no turigicithoma tugithie kurikiriria haya kwendete ucithome Niguka. Haya, iria cia hau gode yake nane ya mundu ta mundu gwitwo Miri Ngure ari mwena uria wa Dubai. Na ndakiona Jackie Njeri mathaa maitu mathite guthii na no nyere tukorwo tukirikiria tafarire no ataikorwo hari undu ungi ukwenda gukigweta nigetha tukorwo ngatho cia mwanya na nyingi muno ingenda guthii na mbere na kumacokeria ta macambiki maitu nyunyitiriri wanyu wendo munene mwana tuonia muthii na mbere na gutuonia Ngai wa muoyo aroke murathima. Haya, asante sana nina nija kyokie ngatho nyingi na cia mwanya ndimwire ati muona tugithi na ihenya uguo ni uria turatwarithio ni dereva iria ina haho go thutha igaikara itwakiria sigino igitwiraga mathaa mathite ugwithie na nima ni twaceracererwo kidogo no indo ingi tutigacererwo tugoka tugie na ihinda riega ria kwinyorotha wega. Elizabeth Mwangi thank you muno na thimu ndio kirado karibu sana. Ndimwire tukwenda kumugira uhoro hakwa ni juge jetagwo Njoroge wa Mari na nitakena muno gwitu ni kuria Nyandarua njikaraga na Ikuru tafarira itu ya gutambura macambiki muthenya wa umuthi kwenda tumirikiria hau gugo tuonane kiumia giukite muthenya ota uyu station oro ino kirero no andu na ikorakoro irugamirwo ni Mount Zion Prayer and Retreat Center. Ngoda mwerekeri wakwa aikoro ni onire rwimbo rwa Zipi Mushemi atuthakire rwimbo rugo nigetha tuhote gukorwo tukiuga uhoro na tugacoka tuonane ndio gikoda-ini kwa Ngai ndimwendete muno Ngai amurathime. Now
akũrathima